Kwa athũngũ we, kũu athũngũ arĩa makoragwo kũu rĩ, we kwanja athire na ndege, nda ya rwĩgĩ. We nĩarĩkĩtie gũgĩkinya Australia ĩ, nginya akerũha, ta rora mbica ĩno, ta rora, akanyoroka akerũha biũ, ndũngiuga nĩ kanda ya Mũrang'a kũrĩa kwa Machandi, ta rora ma. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, atigĩire ũ Mrs Karaikũ kana Mũthoni wa Kĩrumba ta maka, agĩthiĩ akĩmũtiga ma biũ biũ. Arapostire mbica mena Karangũ, rĩu ona Karangũ ti thĩna, Karangũ no tũ understand Mr Wonderful ti mũru ũguo, no rĩu rĩ, ta maka gakundi komũ, gakundi komũ Samido, akĩmũtiga, ta rora mbica mena Samido haha, Kai, rĩu Karaikũ kaĩ ndakĩrĩ na thayũ kũu Australia ĩ, ta rora ũrĩa manyitanĩte ma mbica ya hakuhĩ gakuhĩ, hee. Ĩte Martha Hen kana Mrs Karaikũ e ika gũkũ Kenya.